Kuongerereka kwa mũrimũ wa COVID-19 na gĩkĩro kĩrĩa ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ, Minister wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi wa Kagwe arorotereria mũndũ wothe kara nĩ ũndũ wa kuona ta tũimire mũrimũ-inĩ ũyũ rĩrĩa maũndũ marehĩrĩria. We are now seeing what we have been saying. We have been saying if we don't take containment measures, this is what is going to happen. Kũhũthĩrĩria mawatho maya nĩkuo gũtũmĩte ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe andũ 270 makue, amwe ao marĩ maobitha a ũgima wa mwĩrĩ. Today you hear of funeral meetings all over the town. You hear of wedding meetings all over the towns. I am urging Kenyans that this has to come to a stop. We have to adhere to the former laid down protocols and we have to be realistic about the current situation. Ona gũtuĩka andũ arĩa makuĩte nĩ mongererekete, bũrũri ndũrĩ handũ ha kwĩringithania na mabũrũri marĩa mangĩ, kuona tũrĩ o gĩcunjĩ kĩa 1.8 harĩ igana kĩa andũ arĩa makuĩte nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ. Because if you look at our fatality rate in Kenya, which still stands at about 1.8%, and when you look at the average fatality rate across the world, it is anywhere above even up to 4%. In some countries. Kagwe oigĩte bũrũri ũrĩ na macini iria irabatarĩkana harĩ gwĩthaitĩra kumana na mũrimũ ũyũ rĩrĩ andũ angĩ 559 mandĩkithĩtio kũrwara COVID-19 na gũkinyĩria andũ 70,804 arĩa othe marwarĩte gũkũ bũrũri-inĩ. Kuna kaunti zingine zina oxygen ya kutosha. Ukiangalia kama Kisii, kama Mombasa, kama hapa Nairobi, tuna oxygen ya kutosha. Vile vile nimezungumza na wale watu ambaye wanatoa oxygen private sector, kampuni ya kibinafsi za kibinafsi ambazo ndio zinauza oxygen, na wametuambia ya kwamba hakuna shortage, upunguzi wa oxygen katika Kenya. Andũ 478 nĩ mahoneire mĩciĩ na angĩ mathibitarĩ. Gũkũ nao andũ angĩ 18 makĩandĩkithio gũkua na gũkinyĩria ikuũ 1,287. Andũ arĩa maikaraga matũra ma Lang'ata kaunti-inĩ ya Nairobi, Kibra, Imenti North kaunti-inĩ ya Meru na Malindi nĩ mathĩtwo kwĩmenyerera kuona arwaru a COVID-19 nĩ mongererekete icigo-inĩ ici. Any COVID death ought to be buried within 48 hours. Maximum number of persons in attendance must be 50 or less. In terms of preparation of the body will be double packed in the morgue and the coffin will be sprayed in the morgue before being loaded into the hearse. The pallbearers will be expected to wear masks and also gloves. Gũkũ njanjo ya mũrimũ ũyũ ĩgĩthiaga na mbere kũmathwo gatagatĩ-inĩ ka honge itiganĩte cia ũthuthuria wa ndawa na thirikari, nacio ofici cia thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ hingĩtwo thutha wa mũruti ũmwe wa wĩra wa ofici-inĩ icio kũnyitĩkana na virus cia COVID-19. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.